kwiragwo kaba mutheni mwihokeku gukira gitonga gikoroku. Ungikorwo wi mundu mwihokeku wihokagirwo nginya utonga. Umuthe nguririkanie kaundu ringi utangikorwo ukimenya kana ringi ni ukoi no gukuririkania ni ati umuthe ni World Dog Day, muthenya uria tukoragwo tukirora kwiragwo ni man's friend. Tukoragwo tukirora ngui wacemania na imwe ya kurura ndukamiringie kana umitigie uguo no umikirie ihindi kana tuirio turia ugutigetie. Maya ni mohoro mahwaini ma Kameme maturaini, ndoka gukumenyithia uria kuhana no tutanarikira. Maya ni mo matemo. That all persons found to be prima facie culpable as a result of those ongoing investigations should be brought to book. Mutongoria wa bururi gwathana thuthuria wa ngukumio ya kigina gia COVID ukorwo rikite kwa ihinda ria thikũ 21. That the nationwide curfew be and is hereby extended by a further 30 days. Mukana wa curfew na kuhingwo kwa irafu kuongererwo na thikũ ingĩ 23. Nyitanira na Wambui wa Maina agikurehera rugano rwa mutumia umwe rutaga wira wa makanga akuite mwana wake wa mieri 6. Jitagwo Mubi wa Wanyeke na methaine na wathiriri na njira ya cieko twina Wambui wa Maina na nguririkania no korwo kinyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria Facebook ni Facebook Kenya, Kameme Facebook Kenya, no korwo ni Twitter ni @Kameme TV Kenya, no tutumire namba ya thimu kana tutumire ndumiriri yaku namba-inĩ ya thimu 2112 na tukwambĩrĩria na ndeto ya corona kuria thutha wa Kenya gukorwo mamenereirie ungumania uria ukoretwo uthiurukiirie ministry ya ugima wa mwiri wa kigina gia kuhitana na murimu wa corona. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni athite honge ciothe cio thuthuria ikorwo itirihite thuthuria wa ungumania wa kigina kiu ihinda-ini ria thikũ 21. Kigina giki kirerikana gukorwo kiungumitio ministry-ini ya ugima wa mwiri na ruhonge ruheani wa dawa rwa KEMSA. President akiuga kirathi kana mithingi ya mundu ya kiuteti ndigukorwo ikihonokia mundu angikorwo nyaungumanĩtie kigina giki. Riboti ino tuharĩrĩirio ni Wanjiru wa Boro. The relevant agencies should expedite their ongoing investigations and conclude the same within 21 days from the date hereof. Ni riathani riria rirutirwo ni mutongoria wa bururi akirekereria ndumiriri ya uria bururi ung'ethanĩire na murimu wa COVID-19. Ruhonge rwa uheani wa dawa guku bururi-ini rugikwirwo ica ikuhi ni rukoretwo rukiungumania kigina kiria kirarongoreirio kuhurana na murimu wa COVID-19 aria mangikorwo makuruhanitie na ungumania uyu maya gwikora haceke. That all persons found to be prima facie culpable as a result of those ongoing investigations should be brought to book, notwithstanding their public office or their political, and for that matter, their social status. Uhuru nianiriire ungumania no muhaka ukio guku bururi-ini akiranira thirikari yake ni gutigirira hatire kigina kia muingi kia ungumanio kuria uri urari murugamiriri wa ruhonge ruru John Manjari arugamitio wira ni undu wa ungumania uyu. The relevant investigative agencies of our country are currently fully seized with the matter. In line with my stated public policy on zero tolerance to corruption. Gwĩkũĩrwo gwa kungumania gwa kigina gĩkĩ ni ruhonge ruru rwa KEMSA gugitumura ndũgamano hiũ gatagatĩ-inĩ ka atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria aya makĩenda ndeto ĩno iheo ũtheri.
Muingi naguo ukoretwo kirurungana miena itiganite guku bururi-ini muthenya wa ira aikari a kaunti ya Mombatha magitabania mururungano kuri aikari a kaunti ya Nairobi, kaunti ya Naikuru na kaunti ya Githumo onao ni makoretwo makionania matukuya mao ma ungumania wa kigina kiu. Maya mokete uriri muthurimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu atigaritie thiku itanyihiire kenda korwo akineana riboti kuri kamiti ya mwanya ya Senate ya uria kaunti zihuthirite kigina kiria ciagairwo gia kuhurana na king'uki gia COVID-19. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro. Tugithie na mbere, mukana wa kafyu na kuhingwo kwa irabu ni wongereirwo na thiku ingi 30. Guku nao aria mareka mohiki na mathiko mongereirwo namba ya andu aria mangithie magongona-ini maya kuma 15 nginyagia 100. Maya magithiaga na mbere umuthi bururi-ini wandikithitie arwaru angi 213 na andu 5 magikwa kumana na murimo wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24. Waithira wa Kihara niwe wina riboti ino makiria. Akenya meguthie na mbere na kurumirira watho wa kafyu kwa ihinda ringi ria thiku 30. Watho uria uheanitwo ni mutongoria wa bururi hindi ya ndumiriri yake ya 11 umuthi kuma riria king'uki gia COVID-19 kiahurire huti. The nationwide curfew that is currently in force between the hours of 9 p.m. to 4 a.m. daily be and is hereby extended by a further 30 days. Ona thengia ya ene irabu gukorwo na mwihoko munene ati thirikari ni kuregeria watho wa kuhingwo kwa irabu niguo macokereria wira aria megubatara kung'aruka meguthie na mbere na kwigurira njohi na guthie kunywira micii kwa ihinda ringi ria thiku 30. Amu irabu no iguthie na mbere na kuhingwo, mikawa ni roboetio, amu mathaa ma uruti wira ni mongerere na marihinguraga kuma thaa 1 cia rucini nginyagia thaa 2 cia utuku. Closing time for restaurants and eateries be and is hereby varied by 1 hour from 7 p.m. to 8 p.m. effective the 27th of August 2020. Ona kuhana oro mutongoria wa bururi ni athite ministry ogima wa mwiri na ene irabu kugia na giikaro niguo kwaririria mitaratara iria karumirirwo hari wendia wa njohi irabu-ini mbere ya ihinguritwo naguo mukana wa kurehe nguo cia mitumba ni mweherie indi no nginyagia mitaratara iria yareirwo irumirirwo iria gatangathwo muthenya wa rucio. I have also directed that the Ministry of Health, in conjunction with all bar owners, will develop self-regulating mechanisms as part of their civic responsibility to their clientele in order to allow their resumption. Ministry yogima wa mwiri na kanjo ya magavana ni megukorwo makihaririria giikaro kia hamwe ciumia 3 ciukite kumurika makinya maria thirikari nene na thirikari cia kaunti itacoketie bara-ini ya kuhurana na corona na njira cia kugacirithia utonga wa bururi. And together with all stakeholders, we chart Kenya's post-COVID future, because this is a future that we can see if we continue with our civic responsibility. Riu namba ya aria marithiaga mathiko na mohiki ni yongereirwo nginyagia andu 100 kuria muingi uritio watho wa guthi na mbere na kurumirira mitaratara ya ministry ogima wa mwiri ya kwigita kumana na murimo wa COVID-19. In accordance with the recommendations of the Interfaith Council, the maximum numbers of persons permitted to attend funerals and weddings is reviewed upwards from 15 to 100, with all in attendance abiding with the Ministry of Health protocols. Maya mokite riri bururi wandikithitie arwaru 213 na andu 5 gukua
ona gũtuĩka kũrĩ na arĩa mahonete, namba ya arĩa mahonete ĩkĩongerereka na rĩu ĩgĩkinyanĩria andũ 19,296. Mungu awabariki na Mungu aendelee kuilinda taifa letu la Kenya. Asante sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Waithira wa Kĩhara. Oguo niguo gũkũhanaga mĩaraho ya ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩakinyĩrĩirie atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩu gwĩka mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri, akiuga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩnyitithania Akenya othe. Ũũ nĩ kuga rĩu ti ihinda rĩa gwĩcũrania kana mogarũrũku macio nĩ megũtabanio, ĩndĩ rĩu nĩ kĩũria kĩnene nĩrĩ mogarũrũku macio magakinyanĩrio. Mũirũrĩ wa Kang'ara nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kũnyitithio thing'a gwa kambĩini ya kũhinyĩrĩria kũgĩa na mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtiga Akenya nduma-inĩ, makĩrigwo kana ũndũ ũyũ nĩ ũgakinyanĩra, amu mendekithia maya makoretwo magĩtũngio ũregani mũhiũ nĩ atongoria amwe. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atheretie ndeto ĩno kũrĩa atĩtĩrithĩtie ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩka mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri hatarĩ gũcoka na thutha. We were made to adopt it with a promise that in the future we will make it better. 10 years later, the moment to improve on it, I believe, is now. President akiuga gũkinyanĩrio kwa mogarũrũku macio noyo njĩra njega ya kũrehe ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka Kenya, o ũndũ ũmwe na kũnina mũthutũkanio wa andũ kũringana na mĩthingi ya gĩkabira. The moment calls us to create a constitutional order that will long endure and survive and not be a conflict-stopping constitution. Na rĩu nĩ kuga hatirĩ nganja gatiba nĩ gwĩkwo mogarũrũku, ona gũtuĩka kũrĩ ona kĩũria gĩtarĩ kĩragĩa na anja kĩanĩrĩ ũndũ ũyũ ũgakinyanĩrio, amu kambĩini cia kũhũrĩra ndebe mendekithia ma riboti ya BBI o ũndũ ũmwe na kura ya mawoni nĩ irĩkĩtie kũhũrwo cabi. To reach our destination, we must be iron like a lion in Zion. Mũrũgamo ũyũ wa president ũroneka gũtwarana na wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ũrĩa nake ũkoretwo agĩtĩtĩrithia bata wa mogarũrũku macio gũkinyanĩrio mbere ya gĩthurano gĩũkĩte, ona gũtuĩka atongoria a mwahũ wa Tangatanga makoretwo magĩkuo ĩno nĩ njama ya gwethera atongoria amwe iturwa kũhĩtũkĩra mũrango wa thutha. No one can stop reggae. Na ndeto-inĩ ĩgĩmaine na mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩtũngio thirikari, president augĩte ndekwenyenyio nĩ mbũkĩrĩro ciothe iria ikoretwo ikĩrekerio kũrĩ we nĩ ateti, akiuga nĩ ahotorete gũtungatĩra mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ahingia ciĩranĩro ciake kũrĩ Akenya. Serikali yangu na msimamo wake uko na sitabanduka ama kupinduka. Maneno matupu haijengi taifa, vitendo ndivyo vitaamua Kenya ya kesho itakuwaje. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie atongoria maunĩre tũnua twao ithĩgĩ, akiuga amwe yao makoretwo magĩkungia ũteti wĩra-inĩ ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari yake, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Ngatho mũno Mũirũrĩ wa Kang'ara nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya gatiba. Ngũririkanie mũndũ ũrĩa ũmũthĩ tũrakorwo tũgĩkũngũĩra mũthenya ũrĩa aciarirwo nĩ mũtumia ũmwe ngatha woĩkaine thĩ ng'ima ta Mother Teresa. Mother Teresa aciarĩtwo mwaka-inĩ wa 1910 mũthenya ta ũmũthĩ, no agĩcoka akĩhĩtũka mweri 5 mweri wa 9 mwaka-inĩ wa 1979. Tũrakorwo tũkĩmũkũngũĩra tondũ nĩ ateithirie ciana nyingĩ mũno cia ndigwa, agĩaka mathibitarĩ na wega wake ũgĩkorwo ũĩkaine thĩ ng'ima. Reke twĩkĩrie o hanini no nĩ ngũcokereria na ũhoro ũngĩ.
Maya ni mohoro ma Kameme TV. Vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy-to-pour cap, mapishi poa, madishi poa. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy-to-pour cap, mapishi poa, madishi poa. Vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy-to-pour cap, mapishi poa, madishi poa. John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. Come over. Wacha nikupikie kishef Ramsey. Rena vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy-to-pour cap, mapishi poa, madishi poa. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Vegetable oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy-to-pour cap, mapishi poa, madishi poa. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Ndakunyita ugeni o ringi mohoro-ini ma Kameme matura-ini tukihungura kundu na kundu tukumenyithia uria bururi twendete uhana tugithie na mbere gukinyiria Wanjiku motungata mothi wa na mbere na ni njira huthu na ni itunda rimwe a Kenya mangirahira riria riumanite na kurugurio gwa gatiba ya mwaka wa 2010 no ugona gukiri oro uguo kuringana na ataramu hari bata gucenjia maundu ngurani gatiba-ini ino niguo kurehe maguni ona makiria Nugari wa Kamau ni uratutamburukiria ici signing the new constitution kiharo-ini kia Uhuru Park will waive it to the tariki 27 mwaka wa 2010 na niguo gatiba njeru ya bururi yarugoririo ni uria wari mutongoria wa bururi hindi iyo Mwai wa Kibaki undu uria wahumburirie iratathi rieru guku bururi-ini constitution in which kurathukio kwa mishinga 21 kumbukio kwa ndutura na maabitha a mbiraru guthoitha ukihũthĩrwo ta rũri rwa kuonania bũrũri nĩ warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩerũ na kuma hĩndĩ ĩyo bũrũri ũkĩambĩrĩria thabarĩ njerũ ĩrĩa ĩgakinyia mĩaka 10 mũthenya wa rũciũ. Ũmũthĩ ũyũ wa Kenya matingĩaga maũndũ mangĩrahĩra marĩa maumanĩte na ũrugũria wa gatiba ĩno ya 2010 na kũringana na Profesa Peter Kagwanja itunda rĩrĩa inene Wanjiku atũraga rĩagĩra nĩ gũtambũrũkio kwa mahinya kũhĩtũkĩra kũmbwo gwa thirikari cia kaunti. No wathani ũtarĩ na kĩndũ ũraikia mũhuko ti mwega. Ũguo nĩ twathire tũkĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo devolution na devolution ti ya power only, ni devolution of resources. Na devolution ya resources nĩ ĩratũma ũigue andũ makiuga katiba ĩno nĩ ĩteithĩtie mũno na devolution nĩ ya rũgia bũrũri ikinya tuteciragia no tukinye. Mbere ya gatiba ĩno thirikari nene nĩyo yaroragwo igũrũ guoka nĩ gũkinyia motungata kũrĩ Wanjiku no ũmũthĩ ũyũ maũndũ nĩ macenjirie na njĩra nene kuona thutha wa kũmbwo gwa kaunti akoragwo arĩ ũhũthũ mũingĩ kwamũkĩra motungata ma bata. Nĩkĩ kĩratũma tũigue tũkenetio mũno nĩ West Pokot. West Pokot tondu na tũbecũre tuothe maheirwo mathondekire polytechnic magithondeka mathibitarĩ mao magithondeka tũbarabara tũrĩa twao kuria kwagĩrĩirwo gũkũ kwĩna thĩna mũnene mũno Kenya rĩu nĩ kwambĩrĩria kũhingũka. Tariki 21 mweri wa 10 mwaka wa 2005 nĩguo a Kenya marikire thĩinĩ wa referendum kũnyita mbaru kana kũgũithia gatiba ĩrĩa yendekithĩtio hĩndĩ ĩyo ũndũ ũrĩa gwatigire bũrũri ũgayũkanĩte na njĩra nene. Profesa Kagwanja agĩtũtarĩria kũhĩtũkio gwa gatiba mĩaka 5 kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ateithirie kũrehe ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. Katiba ĩno ya 2010 ũngĩenda kũmĩrora tukiaria ũhoro wa bata wayo kana kĩguni kĩayo kana itemi rĩrĩa yatemeire ũhoro bũrũri ũyũ witũ ĩrĩa nene mũno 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 nĩ gũcokia thayũ bũrũri tondũ hĩndĩ ĩrĩa katiba yokire bũrũri nĩ wahorerire. Gatiba oro ĩno noyo yatheririe ũhoro wĩgiĩ honge iria ikoragwo ciĩrũgamĩtie ta rũhonge rwa magoti na mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kĩonĩ ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya CIOC ĩrĩa ĩkoragwo ĩthũkĩirwo wĩra wa ũkinyanĩria maũndũ marĩa mendekithĩtio gatiba-inĩ nĩ aratũthathaũrĩra ndeto ĩno makĩria. Twĩna honge cia ũngĩthiĩ kuga maũndũ marĩa mataragũkenia harĩa mbere-inĩ hatirarĩ maũndũ ta macio koguo twĩna maũndũ maingĩ ma gwĩtĩra na gũkenera thĩinĩ wa gatiba ĩrĩa twĩnayo. Wĩyathi wa kwĩyaria ihoto cia mũingĩ gũthingatithio no ũndũ ũngĩ ya Kenya mangĩrora na thutha na mauge nĩ gĩa kũu kuona maya nĩ maũndũ mangĩ maumanĩte na gatiba oro ĩno. Cibũ nĩ okĩraga agoka akoya ngũkũ yaku akona ya harambĩ agathiĩ ohete ngũkũ mĩciĩ matũra-inĩ mamwe. Rĩu guoka 1988 nginya 1992 ũgakora rĩu andũ ta Matiba nĩguo mahũragwo andũ ta Rũbia nĩguo mahũragwo. Katiba ĩno ĩkiuga atĩrĩrĩ ithuothe nĩ tũiganĩte nĩ tũiganaine ithuothe tũrĩ a Kenya na gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo kũrorwo nĩ katiba ĩrĩkũ human rights na freedom katiba ĩno ĩgĩtũhe. Kenya megũkũngũĩra mĩaka 10 ya gatiba ĩno orĩrĩ gũkoretwo na rĩtana rĩa gũtabanio kwa mogarũrũku. Profesa Kagwanja agĩtũtarĩria rĩrĩ nĩ rĩtana rĩega kuona gatiba ĩno ĩrĩ ona mahoro maingĩ mabatiĩ gũthingwo. Ũguo tũrũmĩrĩre katiba ũrĩa yugĩte na tũ interpret spirit yayo nĩgetha itĩna-inĩ rĩu rĩngĩ tũkorwo twĩna kĩ
twina katiba ikuhota gututeithia. Utauri wa gatiba ni undu umwe ukoretwo ari thina munene na gukinyeria umuthi kuri ona thina kumana na mamwe ma maundu maria mendekithitio gatiba-ini gukorwo matakinyanĩire miaka 10 thutha. To His Excellency the President. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Gatho muno Nũngari wa Kamau, nawe mwiroreri thiĩ na mbere na gũtũikiria ndũmĩrĩri ciaku nĩ gũcoka igĩthomwo thĩinĩ wa mohoro macio mangĩ, tondũ hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ. Nderwo nĩ mwerekeri wakwa Chamo mahinda nĩ mathira, nyumĩrie na karĩa ngũtuĩte. Ũguo nĩguo gũkũhanaga matũra-inĩ. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV. Ngatho muno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, na ũririkane mũrata mũũgĩ nĩ ũrĩa ũkwĩraga ma ona rĩrĩa ũtarenda kũigua, kana mũrata mwega. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangũi wa Mwangi, Raria Mwaki. Tũgacemania rũciũ thaa 7. We mwega bida wa thoko ya Haulo. Muthenya wa umuthi turi na successful bida wa nduthi muthemba wa ya mahatareka itu mumenye. Tago Simon Ndungu. Anyumite mwena wa Thika kuria Maraba. No you know. Uyu ni kimwana giakwa. Okire kuhakikisha kana ni ndagura nduthi na kibao. Na riu ri urathire lo kinyaha. Ndirathire ro kinya 1000 na 65. Urenda kumurutithia wira ku nduthi ino? No ndute wira wa